Hallelujah. Mwathani agocwo. Uyu ni Pastor Gladys Gitonga na ni nyenda Mwathani ndu akuhonokia. Muthenya wa muthi ndi guku kwa Pacific Wave ndehete kiugo kia Mwathani kiria ekirite thiini wakwa kiria ngwenda tucie na inywe na nigetha ngumiririe na we umiririe ciongi tondu ndeto ino ni itu ithuothe nigetha tuhote guthie thabari njega. Reke ituhoe. Amuthingu thiini wa ritwa ria Jesu ni twagutia Mwathani, ni twakwambararia, ni twakunenehia Ngai. Thank you ni gutuhe kanya, thank you ni gutuhe ihinda ringi ria gucoka thiini wa Pacific Wave na nigetha ndeto yaku ithie na mbere. Amukira ugoci, amukira gitio, huthira ta chombo iria wiyumbiire Mwathani nigetha kurutire wira thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Mwathani agocwo. Thimu yakwa muthenya wa umuthi ni ati Mwathani ari hamwe na ithui, hamwe nani ne hamwe nawe. Thie nani thiini wa Biblia na nigetha tuthome maandiko riu nigetha twarie uhoro wa maandiko macio na tinene fasi iyo ni ngumithoma yothe na Ngai witu ni egukurathima. Kei tuthome thiini wa Thaburi 46 kuma hau kiambiriria. Maandiko marauga atiriri, Ngai niwe murahiro witu, ningi hinya uria twangagira. Akoragwo ena uteithio muno na hingo ya minyamaro, tondu ucio tutingitigira ona thi ingigaruruka na ithuri ituikite ni iraguka ikiguaga. Ona ithuri ingituika na iraguka ikiguaga o thiini wa iria. Ona mai mario mangikorwo ni mararuruma o makihuranaga, nacio irima ikainaina ni nditi yamo. Muhari wa 4. Kwina rui mitaro yaruo ikenagio itura ria Ngai. Okou mwamure kwene giikaro kou ucio we iguru muno. Ngai ni ikaraga kuo gatagati-ini kario, kwenyenyeka ritingienyeka. Ngai niwe wa kuriteithia kiroko o gwatua gukia. Nduriri ni irarojete muthamaki makenyenya. We arotuma mugambo thi iratwekuka. Jehova mwene mbutu cia ita niwe twinake. Ngai wa Jakubu niwe ria ngiro ritu. Ukai mwirorere mawiko ma Jehova, muone uria areketie thi macanjama. Ni munini wa bara nginya o gituri gia thi. Uta akaunanga na itimu agatinania, namo makari ma ita akamasina na mwaki. Tigani mumenye ni nie Ngai. Ninditugiraga nduriri-ini, nditugagira thi yothe. Jehova mwene mbutu cia ita niwe twinake. Ngai wa Jakubu niwe ria ngiro ritu. Mwathani agocwo. Maandiko macio makinyite muhari ucio wa 11 na Ngai wa muoyo aromurathima. Kigo kia muthenya wa umuthi kiria ndenda gutariria muthenya wa umuthi ni tondu ni tutangikaga ngoro wanakinya mwisho ukaigua nduri mundu uragwiciria, nduri nondu mwihoko ona kana ni ukinyite ta guthira. No muthenya wa umuthi ciugo iria Mwathani atuhe irauga atiriri ati Ngai ari hamwe na ithui. Ngai niwe riuriro ritu ona hinya witu, we uteithio witu hindi ya mathina. Mwathani agocwo. Gutire mundu ungitura tene na tene aikarite wega, no ti mundu ungitura tene na tene na mathina. No Ngai niwe riuriro ritu
ona hinya witu rire tuhinyiririo ona rire tuikarite wega niwe hinya witu no nginya tuikare thiini wake to rire kwina mathina rire riothe tuikarite thi tutingihota undu ona umwe tutari nake tondu ucio ri tutingitigira ona thi ingithingitha na irema igwe iria-ini athani agocwo the no ethingithe gutuike gutire handu hena thayu andu maraina rwimbo rwa thina andu maraina rwimbo rwa maundu to ria kwari hindi ya covid the yothe andu mainaga uhoro wa covid no atiriri ndenda kuga atia hindi yo twakaire Jehova agitunyitirira agitugitira ono muthi Ngai ari onawe undu ndenda ukumiria muthenya wo muthi ngwataniro yanyu na Ngai ndukanareke kugie kindu gatagati maundu maya mangireke mokage mari ma third party uri hamwe na Ngai tondu gutiri thina ona uriku na gutiri wega ona uriku Ngai atangigutuikania na ndukore mwathani agocwo andu moragira mawega-ini magatiga Ngai andu makorera mathina-ini makariganirwo ni Ngai no aria mehokete Jehova Ngai na tondu auga umuthi thimu yo muthi hamwe na ithue ni ngwenda ururumukie we ngwataniro yaku na Ngai wega umirore wega wire Ngai aingire ngoro yaku acunguse kire kingigiria mutwarane nake kire kingigiria tondu no ungikuhotithia turi andu na twithi na twimehia-ini na no turicemania na maundu mangiguthahia mangituma uikare haraihu na Ngai no ungimenyeria kiroko giaku hwaini waku maraji yaku kwiraga mwathani cunguca thiini wakwa urore kiria kingigiria ngugocithie tondu undu uria watumire Ngai akumbe ni umwe tu wa gutuma umugocithie haleluya mweri wa gatatu ruga atiriri ona mai maria mangiruruma mai mairia mangiruruma na mahoyoke ginya irema igathingithio ni nditi yamo Jehova ndangigutiga mwathani agocwo ona angikorwo thi guthingitha twambiririe guthie gwetha marima kundu tukwihitha ni uria maundu makanire ni uria matwakanire ni uria uraigwa nduri na thayu waenyitithania na Jehova Ngai ndari hindi agagutiga ni kuri rũĩ ruria turui twaruo tukenaga ni kuri rũĩ ruria turui twaruona tukenagio itura ria Ngai giikaro kiu kiamure kia uria we uri iguru muno hindi ria guthoma kiugo kia Ngai hindi ria refresh mind yaku ukanjiriria kurora mawiko maria Ngai agwikite rũĩ rũu ukarora handari haha Ngai akinduta ndari gikiro giki Ngai akinjika umuthi ugithie guturia maru maku ugathie mbere ya Ngai wina thayu na kumucokeria ngatho na kumwira maundu maria agwikite rũĩ rũu rugagutheria rugakuiga giikaro-ini kia Ngai ugaikara toria Ngai witu endaga nake agakwaragiria wathie wahuruka wakoma agakuringaringa mwana wakwa ngwenda tuikare ũũ ni ngwenda wiki ũũ ni ngwenda wiki ũũ ni tondu mwendugu na gwaku ndaroka kundu gutari ndugu ni uthondekete ndugu yaku na Ngai na ukagera njira cia Ngai nake agakwenda na agakuhuthira Ngai ari kuu thiini wa itura riu na ritikenyenyeka Ngai niwe ukari teithia kiroko gugikia mwathani agocwo we itura inene ria mwathani na Ngai araikaraga thiini waku na ndakenyenyeka ni kindu okiroko gwokira agagutheria indu twakaga makanitha tugeciria kuu nikuo Ngai aikaraga thiini witu ngoro-ini itu nikuo Ngai aikaraga ngoro iria theru na thingu kuu nikuo mwathani aikaraga na we wi murata wa Ngai na atwira hamwe na ithuĩ koguo ndukenyenyio ni maundu ona kana mbura riũa kana matu kana mathingithia moke wi thiini wa Ngai gutire kindu gigakwenyenya nie muthenya wa umuthi ndenda kugathiriria wega wa Ngai tondu ndireka miaka iria ndinayo minini kana miingi na ngarora kuria Ngai andutite ikinya riri na riri ndi hindi ndakinyite muico ngaigua ndirabatara gutura ringi no agoka akariniu muturire wakwa akariniu maisha makwa akanjikira hinya mweru na nikitangienda itheru na ngwataniro itu na baba eke ndimwire Ngai aromwika wega Ngai amwikire hinya mwendungata ni mwendurire cia Ngai muri endie Ngai muri ciana cia Ngai kwe
uigue ati ndukanekire kindu kingi gatagati gaku na Ngai. Jehova mwene hinya wothe ari hamwe na ithuĩ. Uguo niguo ndirathie na mbere na gukwira Ngai wa Jakubu niwe kiirigo gitu kia hinya. Gutire kindu kingi, gutire ruthingo rungi, gutire kaundu kangi kangiuka kangikurigireria kana kangigukinyira riria wina ngwataniro na Ngai, to niwe ruirigo rwitu rwi hinya. Ukaimuona ciiko iria Jehova ekite, ukaimuona uria akiritie thi ihoru, egukiria thu ciaku ki, egukiria indo iria igukiragia ki, eguguthondekera metha mbere ya thu ciaku, egukiria ki nawe nigetha uhote kumugoca. Gocaga Ngai matuku me mothe, tura wendete Ngai, tura twaranite na Ngai, ndukanaume mahoya-ini. Nie uria wandutire uhoro wa injiri kana uria wamenyire kiria githiini wakwa anjirire ona ngithie barabara, ona ngiruga ngima, ona ngiria, ndirikanage ngoro yakwa ikoragwo ikiuga ugoci wothe ni wa baba. Roho Mutheru acukuage nabathi, to niwe muteithio uria twaheirwo nigetha hote kunyitithania ngwataniro itu nake atari kindu kirarehe gap. Mwathani agocwo. Aninaga mbara nginya ituri cia thi, oinaga uta na agathethera itimo na agacina ngo na mwaki. Mwathani agocwo. Uguo ni takuga atia mibango iria yothe ubangiirwo we mundu wa Ngai na kiria gĩothe gĩthondeketwo nĩ itimo nĩ ngo nĩkĩ Ngai aciunangaga ciothe agaguthondekera njĩra. Taririkana ciana cia Isiraeli rĩrĩa Firaũni acirekereirie acoka akiona twatigwo atarĩ na andũ a wĩra nĩ makinyĩrwo, mamakinyĩra ciana cia Isiraeli ciarĩ rũĩ-inĩ, iria-inĩ na thutha thũ ciao metereire rĩu maninwo nĩ thũ kana makĩingĩra iria-inĩ mathire. No tondũ Ngai ũrĩa wĩ hamwe nawe rĩrĩa ũrĩkorwo mbere yaku na thutha waku ndũrĩ na gwa kũũrĩra, Ngai arĩka kĩũndũ arĩka gĩthigithanio ahonokie muoyo waku, agĩka gĩthigithanio akĩra Musa igĩrĩra mũtĩ ma igũrũ, akĩigĩrĩra mũtĩ ma igũrũ gũkĩgĩa njĩra nyũmũ. Ciana cia Isiraeli ikĩingĩra iria-inĩ thĩ nyũmũ harĩa Ngai athondekire. No ndetĩkĩrire njĩra ĩno athondeka nĩ tondũ wa Isiraeli thũ ciacio cihonokio nĩyo. Koguo ndenda gũkwĩra atĩa atĩ rĩrĩa rĩothe ũgũtũra ũtuĩte Jehova rĩũrĩro rĩaku, ndakaga ũrĩa egũkũhonokia maũndũ-inĩ marĩa wĩ namo. Nĩkĩ gĩgũteng'eretie? Nĩ mathirĩ, nĩ ũthũ, nĩ kwaga, nĩ kũrwara, maũndũ maya mothe nĩ ihenya ũteng'eretio nĩ thĩ. Manengere Jehova na nĩ egũgũthondekera. Mũhari-inĩ wa mũico nĩgetha tũrĩkie, Jehova mwene hinya wothe arĩ hamwe na ithuĩ. O rĩngĩ Ngai wa Jakubu nĩwe kĩirigĩro gitũ kĩa hinya. Mwathani agocwo. We tondũ mwĩndũgũ na Ngai-rĩ, nĩũĩ wĩ mũirigĩre nĩwe, nĩũĩ nĩho rĩũrĩro rĩaku. Hihi nĩ ũrariganĩirwo ũkanjia gũtangĩka kũũria andũ ũteithio. Ũteithio waku wĩ kwĩ Jehova. Tũra ũrĩire Ngai, tũra wendete Ngai, makĩria wĩneane kwĩ Ngai mũtũrĩre waku wothe. Neana indo ciaku kwĩ Ngai, neana ciana ciaku kwĩ Ngai, neana business ciaku na kĩrĩa wĩnakĩo kwĩ Ngai. Reke mũrani na Ngai na ndarĩ hĩndĩ akareka ũgwe, na ndarĩ hĩndĩ akauga tondũ wĩ wika ndakaga arĩkũbindaga ũtukũ na mũthenya. Na ugoci wa Ngai uture wikano-ini gaku. Niũ nĩ Pastor Gladys na nĩ ndakena nĩ gũshare na inyuĩ kiugo gĩa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndio haha ngiuga Ngai nĩ ngũmũtungatĩra matukũ makwa mothe na thiĩ na mbere na gũtangatha nĩkũ ũhoro wa prayer center kũrĩa Mũrang'a. No tũrathiĩ na mbere na Ngai no areka wega. Arĩa me hakuhĩ Mũrang'a thiĩ mũcarie Ngai kũu na Ngai nĩ ekũmwĩka wega. Tuĩkai aitũ tũcarie Mwathani tondũ wĩra ũyũ nĩ wa Ngai. It's not a business of man but nĩ biacara ya Mwathani nĩgetha andũ tũhote kũhukia thĩ tũcokie andũ kwa Ngai. Ngai aromũrathima, Ngai aromwĩka wega. Nĩ tũgũcemania na inyuĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai aheana kanya kangĩ. Kai tũhoe. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twacokia ngatho nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Amũkĩra ũgooci, amũkĩra gĩtĩo rĩtwa rĩaku rĩa mbarare. Mwathani we watũra nĩwe rũirigo rwitũ, nĩwe ũgitĩri witũ. Ĩtĩkĩra mũthikĩrĩria wakwa wa Pacific Waves aririkane atĩ ndarĩ hĩndĩ angĩona thĩna arĩ hamwe nawe. Arĩa mariganĩirwo maririkanie Mwathani, arĩa magwĩte Mwathani mokĩrie, arĩa arwaru Mwathani mahonie, arĩa marĩ na mathirĩ Mwathani marĩhĩre. Reke ngoro ciao iciumĩrane nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twacokia
twacokia ngatho na twagutia ugoci wothe ukorwe waku mwathani TV no twarana nayo kigongona kia matuini tari anoga ni kunengera ndungata ciaku ihote gukinyia ndumiriri kuri andu aria metereire thiini wa ritwa ria Jesu nake umurathime no mwike wega no mutheremie thiothe thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Are you living in the United States of America or any other part of the diaspora constituent or within our beloved country Kenya and you've been looking for a perfect place that you can build yourself a dream home? Welcome to Juja Creek, a prime project with unbeatable value from Danada Developers Limited. It is located only 6 kilometers from Juja town along Juja Farm Road and only about 2 kilometers from the tarmac. Our plots measures 50 by 100 and they are going for a pocket-friendly price of 2.45 million Kenya shillings or $18,900. And remember, we are giving you a flexible payment plan. If you deposit 10% of the total purchase, we are giving you a whopping 12 months to complete your purchase. And yes, all our plots have got ready individual title deeds. Juja Creek is a gated community and a controlled development estate with a top-notch amenities, including perimeter wall. We got good graded murram roads, water and electricity on site, and also 24-hour security surveillance cameras. You will also enjoy nearby social facilities, including Masto Shopping Center. We got hospitals like Kalimoni Mission Hospital, including other private and government hospitals nearby, and also a school like Cornerbrook School, including other private and public schools, and not forgetting Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology, JKUAT, which is just few minutes from the vicinity of this particular prime project. This is not just a land, but a gateway to a thriving, secure neighborhood. In fact, a third of this project is already sold out and neighbors are waiting for you. Book your site visit today by calling us on the numbers on your screen or visit our office that is located at Ruby's Petrol Station along Juja Farm Road, 2nd floor, room number 206. And to our esteemed clients from United States of America and every other part of the diaspora constituent, WhatsApp or text or call the number on your screen and speak to our official agent from Seattle, Washington. His name is Kiari Prestige. Waste not this opportunity. We are waiting for you. Juja Creek from Danada Developers Limited, a tranquil haven in Juja. Lakewood, Washington. Get ready for the grand opening of Raha Premium Maize Flour, globally known as Kavagara in the USA. Join us on Saturday, October 4th, 2025 at 9601 South Tacoma Way, Lakewood, Washington, 98499. The fun kicks off from 2 p.m. And guess what? The first 20 guests get in free ugali flour. Plus, enjoy free nyama choma and Raha Premium ugali all day long. This is hosted by the amazing Lucy Kinyanjui Lukinya, your official Raha Premium distributor in the USA, retailers and wholesalers. All you need is to place your order. And that's not all. Keep the vibe alive. DJ Saint will be in the house spinning the hottest mixes. Don't miss it. It's Raha Premium Kavagara USA grand opening. See you there. This promo is brought to you by Pacific Waves Television. Todo cuiga yo garura nagia
honokia Nukorone hinya moro na mware Onyororio tigegiria Gai witwa gotekeria daga Todo wenda kiora gia kioria You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment. Pacific